Nĩ njũĩ ti mathĩna mothe tũhingĩtie, aca. Nĩ kwerirwo atĩrĩrĩ, thabarĩ ndaihu rĩ, yanjagĩrĩria na kĩ? Ikinya rĩmwe. Nĩ njũĩ mũthweri nĩ augire Rũmu rĩ, ndĩakirwo na kĩ? Ndĩakirwo na mũthenya ũmwe. No mwĩtwĩtĩkĩrie tũthiĩ na mbere na kũng'ang'ana kũrũa na mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ. Ngũmwĩra andũ aitũ, mũnjĩtĩkĩrie mĩaka ĩno ĩtano ndĩramũtungata, niĩ ng'ang'ane maũndũ ma maendeleo ndigeke siasa. Hau nĩ hega. Niĩ nĩ ndahĩtirie rĩrĩa ndamwĩtagia kura cianyu na batha ũnjohere na nĩ ndakuona batha haha nĩ ngũka umbũri tondũ nĩ mehia makwa mehia makwa mehia makwa manene ma tondũ wa rĩrĩ rĩrĩa ndekaga campaign rĩ niĩ ndaragia ũhoro wa ward fund ndaragia ũhoro wa kũhe arĩmi support ngĩriganĩrwo kwĩra andũ mũtithure ngeke siasa koguo mũhe rũtha nĩ ũrĩa ndamwĩrire ndamwĩrire njĩke maendeleo ndiagwetire siasa hau nĩ hega ng'ang'ane na maendeleo tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mwaheire na nĩ nĩ njũĩ Ngai andeithia tũnyitanĩte na inyuĩ nĩguo tũgũtindĩka Mũrang'a. Reke rĩu twarĩrio nĩ MCA twendete wĩtagwo Naomi. Asanteni. Gacharage eh! Tuge wega ithe gavana ndarĩ gũkũ. Gacharage eh! Gacharage ah! Ah, ndĩ mũkenu mũno mũthenya wa ũmũthĩ Ndĩ Naomi nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ twagĩa hamwe na inyuĩ. Kura iria mwanjĩhokeire, o na niĩ ndamwĩrithĩirie ũndũ ũmwe wa kwaga kũmũconora na gũkoragwo ndĩ hamwe na inyuĩ mũno makĩria. Na njokie ngatho tondũ rĩrĩa mwandũmire kũrĩa Mũrang'a, Mũgĩtũthura hamwe na ngavana ũyũ ũnyumagarĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha atũrehere maendeleo. Akoretwo agĩtũnyitĩrĩra na njĩra yagĩrĩire mũno, ithuĩ twĩ ta aikari a gũkũ Rũnjũ na twĩ ta Mũrang'a ĩ yothe. Nyambĩrĩrie ũndũ ũmwe merĩ marĩa tũkoretwo tũgĩka, mwĩna ũira wa atĩ irathi ithuĩ nĩ kũgomania tũragomania na nĩ kũhũra mũhũri atĩ tũkoretwo tũkiumia kona ya Mũtherũ, Mũkuria, Gĩturo, Kũrĩa Wahu, Kĩangarĩ, Mũng'aria, kũrĩa Rwathe, Kangũĩ, Kahiga, haha Gacarage, kũrĩa Gathage, irathi icio ciothe nĩ ndĩku, thukuru 13, ithuĩ tũrathiĩ tũrĩkĩtie wĩra wa gũthondeka irathi, tũthiĩ wĩra-inĩ ũcio ũngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ naguo, twoka nĩ ũndũ wa aruti a wĩra aitũ kana aruhũri biacara a gũkũ Gacarage. Ĩno nĩ taũni ĩmwe ya iria nene mũno gũkũ tondũ twĩna Gacarage na twĩna Gĩthumu. Na ngũcokeria ngatho mũno ngavana tondũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ harĩa Wahu kũhingũra kĩrathi, hau nĩho ndakũririkanirie ngĩkwĩra ngavana ndagũthaitha andũ a Gacarage ũmaririkane na njĩra nene tondũ nĩ aruti mahũraga biacara ta rĩu ũngĩrora gũtirĩ mũndũ ũtarĩ biacara-inĩ ciake, wĩtĩkĩre gũtũnyitĩrĩra. Na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ tũgĩtara taũni ta Mũrang'a, Keno, Maragwa, Kangarĩ, Gacarage itũ ĩgekĩrwo hau gatagatĩ. Mũtikĩhũrire? Tũgacokia ngatho nene mũno tondũ wa njĩra ĩyo wĩtĩkĩrĩte gũtũthikĩrĩria na gũka kũruta wĩra ũrĩa werĩire andũ aya tondũ wauga ndwetirie siasa wetirie gũka kũruta wĩra na niĩ ngakinya o makinya o mau githĩ tũtirakiuga no wĩra Ah, njoke njuge nĩ tũrĩ na thibitarĩ itũ ya harĩa Mũng'aria na nĩ tũrĩ na dispensary ya harĩa Ruona onacio no gũthiĩ irathiĩ na mbere twoka mwena-inĩ wa maĩ he kũndũ tũtũrĩte tũthĩnĩtio nĩ maĩ hĩndĩ ya haro gwĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩcici kũrĩa Gĩthumu andũ acio matũrĩte na maĩ na ũratũthikĩrĩirie borehole ĩrenjwo ĩraruta maĩ no ngũgwĩta o rĩngĩ twambate tũkahingũrĩre andũ acio maĩ maũndũ marĩa twĩnamo na tũkuĩte gũkũ ona ingĩtinda haha ngiuga no nemwo nĩ kũmarĩkia Kwauga atĩrĩrĩ ndĩ kũrĩa Mũrang'a nĩ mwetĩkĩrire ngĩkorwo ndĩ chairperson wa gĩthomo na nĩ tugaga tũnyitagĩrĩra ECDs na polytechnics. ECD citũ gũtirĩ mwana gũkũ Mũrang'a yothe kana gũkũ gwakwa Rũnjũ ũtaranyua gĩkombe gĩa cũrũ atekũrĩha ciringi ona ĩmwe. Basarĩ nayo nĩ ndĩrathiũrũrũkire nayo matũra mothe ĩ kana ndinathiũrũrũka? Nĩ twaranĩrie nĩ ndĩrathiũrũrũkire nayo matũra mothe ĩ kana ndinathiũrũrũka? Njugaga nĩ niĩ ndĩrehaga nditũmanaga ngatigĩrĩra o mũndũ o Mũndũ nĩ akinyĩrĩrio na ngamwogokeria harĩa hakuhĩ nake. Anake aitũ, thengiũ mũno ngavana hamwe na thirikari yaku. Ũma nĩ atĩ tũtiraigua ta tũgũcenjia, tũkauga no Kumi Express, kana nĩ mũgũcenjia? Tondũ rĩrĩ, anake aitũ, twĩna program yumĩte ya Murang'a Youth Service. Warora mataũni maya maitũ, ta rĩu gũkũ Gacarage, Gĩthumu, wathiĩ kũrĩa Mũkuria, kũrĩa Rwathe, gũkoretwo na gĩko kĩingĩ mũno. Anake aya makoretwo ũkĩmanyitĩrĩra na njĩra nene mũno, makona kanyamũ ũrĩ ona mũbango wa kũmarutithia kothi, mathiĩ matwaranĩte ũguo tũtwaranĩte ũguo, na mau nĩmo twĩtaga maendeleo. Noguo nĩguo ithuĩ tũrenda tũthiĩ tũnyitanĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo njokie ngatho nĩ ũndũ wa ũtongoria mwega ũrĩa ũkoretwo ũgĩtuonia. No gavana ona angĩikaraga kana angĩtaga our deputy governor, na nĩgetha tũthiĩ na mbere, kũndũ gũkũ gũgwĩtwo Gacarage no nginya tũkorwo na mũbango, na twĩna mũbango ithuĩ tũrakũhe mũbango ũrĩa twĩ naguo. Twarĩkia bara ĩrĩa, no twende wĩtĩkĩre gũtũririkana mwena-inĩ ũyũ andũ aya marĩte thĩ, ũgatũihũrĩria na cabros, kana nĩ atĩa? Ũgatũihũrĩria na cabros nĩgetha wĩra wa kwara rĩrĩa maikaire thĩ, nĩgetha magakĩhota kwara tũindo twao, mathengathengere ngari ici. Ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtarona, andũ othe me hakuhĩ bara-inĩ. Tũngĩthondathondekerwo cabros, nĩ mekũhota kũingaingĩra, na tũcokie ngatho ũgĩthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra ũguo. Ona ithuĩ tũgũthiĩ na mbere kuga Kang'ata na Naomi ni Kumi Express. No tũiguithanĩrie atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa wĩra, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa wĩra, na ngũmwĩrirĩria kwaga kũmũconora na gũtwarana na inyuĩ ikinya gwa ikinya. Ndĩmwĩraga thimũ ndihoragia, nyonekaga na ngakinyĩrĩka. Ah, ngwenda gwĩta wa mũhaka tugaga nĩ akĩragĩrio our deputy governor, tũtikĩmũhũrĩra rũhĩ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũrehe maendeleo kũrĩ andũ aitũ a Gacarage. Karibu sana. Thengio mũno, mheshimiwa wa gũkũ Rũnjũ, mheshimiwa Naomi, na gavana witũ ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata. Niĩ nĩ niĩ ngwĩtwo Stephen Mbũrũ wa Munania, mũnini wa gavana gũkũ kaunti ĩno ya Murang'a. Na mbere nene tũcokerie gavana ngatho nĩ gũthura kamwana atuĩke deputy governor wanyu. Mũtingĩmũhũrĩra makobi, tondũ ta rekei ndĩmwĩre, gavana nĩ arĩ na right ya gũthura mũndũ ũngĩ kamũnengera mabeca maingĩ nĩgetha athiĩ gwĩka campaign, ĩtiguo? No gavana athikĩrĩirie mũgambo wa Ngai, o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩranagĩra atĩ kamwana karĩa gatwarirwo kuma rũru-inĩ gatwarwo gatuĩke mũthamaki, kamwana kau nĩ niĩ kau gatagomanĩtie nderi. Hũrĩrai gavana witũ ũru. Na rekei ndĩmwĩre, andũ a Gacarage, niĩ nĩ ngũmũcokeria ngatho cia mwanya ingĩ nyingĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthura Kang'ata ũyũ mwetaga wa barua. Thikũ tũrĩa ndimwĩtaga wa barua, ndĩmwĩtaga gavana wa wĩra. Githĩ ũyũ ti wĩra mũrute? Nĩ muonete wĩra wa Kang'ata? Nĩ muonete thirikari ya kaunti ĩkĩmũrutĩra wĩra? Niĩ ta rekei ndĩmwĩre, niĩ ngũmwĩrĩra na ndĩmwĩre ũũ, niĩ nĩ niĩ kanda ya guoko ya njamba ĩno, na wĩra wakwa wa mbere nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ndarangĩra njamba ĩno. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ndute wĩra ũcio? Nĩ mũgwĩtĩkĩra ndute wĩra ũcio? Na tarekei ndĩmwĩre, thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ, gatagatĩ ka mĩaka 10 kuma rĩrĩa kaunti ĩno yathondekirwo, andũ matũrĩte moragia county government ĩkũ na ĩrutaga wĩra ũrĩkũ. Thaa ici ngwĩciria nĩ mũrona wĩra wa kaunti nĩ ũrĩkũ ũrĩa gavana araruta, kana mũtirawona? Ĩ mũtirawona? Na rekei ndĩmwĩre, andũ aitũ, ithuĩ twĩta kaunti tũnyitanĩire na MCAs kana waheshimiwa aya mwathurire gũkũ matũũra-inĩ nĩgetha tũmũrutĩre wĩra. Na njoke ndĩmũcokeria ngatho ingĩ cia mwanya nĩ gũtũthurĩra mheshimiwa ũyũ ũgwĩtwo Naomi, ũyũ wa gũkũ kwanyu Rũnjũ. Mwĩhũrĩrei makobi, nĩ tondũ mwathurire mũtumia njamba. Na nĩ ngũcokera rĩngĩ atĩ mwathurire mũtumia kĩ? Mwathurire mũtumia kĩ? Tondũ rekei ndĩmwĩre, mũndũ ũthiaga mbunge akamenya kũrĩa indo igeagwo, ũcio nĩ mũtumia njamba, na akahota kũgaya maendeleo maya makoneka gũkũ kwanyu. Mũrĩei makobi. Na rekei ndĩmwĩre, mũthiĩ na mbere na kũmũ-support, tondũ hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa eciarĩte wa kamĩtĩ ya education, mũtaratara wa gĩthomo nĩ tuonete ũgĩcenjia thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twatuire kũheana ũcũrũ, ciana 42,000 thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ nĩ ciranyua ũcũrũ oro mũthenya oro mũthenya. Agĩcoka agĩcokerera oroho, tũkĩambĩrĩria gũbanga mũbango wa kũ upgrade manatharĩ maitũ thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ. Ndagĩka ĩno tũraria na inyuĩ, Irathi 150 nĩ tũthondekete nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wa MCA wanyu na gavana witũ. Mũhũrĩre irũbi. Na tarekei ndĩmwĩre andũ aitũ, ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraruta wĩra thĩinĩ wa kaunti, o toguo gavana auga, ithuĩ tũtiahoire wĩra wa siasa. No rekei ndĩmwĩre andũ aitũ, he bata tũnyitĩrĩre gavana witũ. Ĩtiguo andũ aitũ, ĩtiguo andũ aitũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twanyitĩrĩra gavana.